Kanitha-inĩ wa Friends Church thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega nĩ kuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ambire hema ya kĩũteti ũmũthĩ kũrĩ ũteti wa mwaka wa 2022 wakĩrĩirio na njĩra nene. Ruto akihinyĩrĩria we ndarenda gũkindĩrwo nĩ mũndũ wothe ona kana kũnyitwo guoko nĩguo ahĩtahĩtanĩre gĩturwa kĩa president kuona we nĩarĩkĩtie kwarĩra gĩtama gĩake. Mwingine anangojea, ameambiwa ngojea kuna mtu atakuendorse. Mimi natafuta endorsement ya mwananchi wa kawaida, mimi singojee endorsement ya mtu mwingine. Tusipoteze kwa sababu ya kufuata mtu ambaye tunajua hana uwezo. Kuna mtu mwingine sisi tunaweza patia yu kura na atusaidie kupita huyu. Ni huyu ambaye anaweza kutusaidia. Agiũkĩrĩra amwe atongoria, Ruto nĩaugire we ndaramenya nĩkĩ arahĩtwo kuma kona ciothe kũrĩa ningĩ agithirie kĩene ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũmbũ gatagatĩ ka mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi, wa Wiper Kalonzo Musyoka, wa KANU Gideon Moi, ũndũ ũmwe na wa Ford Kenya Moses Wetangula. Si mtu ya kitendawili mnajua yeye? Si huyu mjamaa wa Mululu si mnajua yeye? Ule wa katikati, ule watermelon wa kule si mnajua yeye? Si mnajua kila mtu? Hata yule wa Serela kwa huko kwa Moi huko si mnajua yeye? Kila mtu akuje aseme yake na atuambie anataka kupeleka Kenya wapi. Ihinda-inĩ rĩu nĩanyũrũririe rĩendekithia rĩa mũtaratara wa watho ũrĩa ũrendekithagio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wĩgiĩ gũkinyũkagĩria makinya ma kĩwatho arĩa marĩhũthagĩra rĩtwa hustler na mũno makĩria thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti. Kila mtu atafute, watu wawache story ati unangojea ati utapatiwa na mtu. Utapatiwa na nani? Mwenye kupatia ni raia. Si nyinyi ndio mwenye kuamua? Ama inaamuliwa mali nyingine alafu nyinyi mnaambiwa? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nitatamani nishikwe kwa sababu mimi ni mtoto ya Changabru. I'm a natural hustler. I cannot run away from it. Nakĩo gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria Tangatanga na arĩa mauma mwena wa Naikuru nĩmokĩrĩire honge cia ũgitĩri na njĩra nene makiuga nĩ maragagio gũkũ magĩkũmithia gĩko kĩa mũthenya wa ira kũrĩa mwao maraikĩirio rĩera rĩa kũruta maithori marĩ Naikuru. Maya mokĩte o rĩrĩ wĩikanĩria wa mĩario gatagatĩ ga atongoria ciama iria ciarĩ rungu rwa NASA ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria thutha wa mĩario ya Raila Odinga akiuga gũtirĩ mũndũ akehokera kũrirũkia bendera gĩturwa-inĩ kĩa president, mĩario ĩrĩa ĩrarakĩte atongoria matiganĩte na njĩra nene.